Igwa barabara ya Thika Road ura kwina jam. Mundu ukugera Thika Road thikũ ici ngwĩciria nĩ ũkũnindi gũkĩra ithaa rĩmwe mbere. Barabara ĩyo ĩkinyĩte o ũrĩa kwarĩ mbere yambĩrĩirie gwakwo ĩtuĩke dual carriage nĩ Kĩbakĩ. Nĩ ngari nyingĩ kana nĩ ngari nyingĩ na ciambĩrĩirie o ũrĩa kwahanaga hĩndĩ ĩyo. Nĩ ta kuga atĩ maũndũ-inĩ ma mĩbango ya thirikari ndĩrehoka nĩ marabanga ũrĩa barabara ĩyo ĩngĩaramio kana ĩrĩa ĩngĩakwo ĩngĩ igũrũ ĩrĩa ĩrakirwo kuma Mombasa Road. Otherwise tũgĩthiĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ kana ũmwe mwena ũcio nĩ ũkwambĩrĩria gũkorwo ũrĩ mũritũ mũno kwa mũndũ ũngĩkorwo umĩte rũgongo. Nĩ Ngai mwega nĩ warĩkia gũkinya karibu sana na nĩ tũgũgĩcira maũndũ merĩ no na ndũnamba gũtũgeithia tũgeithia. Kĩarago kĩa mbũri nĩ ĩa ngeithi nyingĩ kũrĩa thikĩrĩria othe Kameme harĩa marũma. Tũcokerie Ngai ngatho nĩ mũthenya ũngĩ mwerũ atũhe na tũthiĩ na mbere na kũmĩhoka gatagatĩ-inĩ ka moritũ marĩa mothe twĩnamo tũmenye Ngai nowe woma. Asante sana. Na ngwenda kwambĩrĩria na gũkũria gũikaire atĩa kũrĩa kwa Jubilee tondũ ndagĩtigĩte mwĩna mbĩtĩka cigana ũna ũndũ wathiĩte nginya magoti-inĩ. Ũteti ndũrĩ hĩndĩ ũrĩkorwo ũtarĩ na mbĩtĩka. Gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩkorwo makirĩte. Ũteti ũngĩkira kinĩ kuga gwĩna ũndũ mũru ũrathiĩ na mbere. Ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa athamaki wa mbere ndiĩ kana nĩho guka wa taũni athamaki wa mbere kamuhari ga gũcira chapter 18 kuma 17 gũthiĩ nginya na hau 18 nĩ ũgũthoma ũhoro wa mũnabii wĩtagwo Elijah. Nĩ akinyire handũ kũria andũ mwatũra mũngucithanagia gũkũ mugaga atĩ mbara nĩ Ngai. Angĩkorwo Ngai nĩ Ngai ũrĩa tũhoyaga kana mbara nĩwe Ngai thiĩ mwena ũyũ no thiĩ ũrĩa ũngĩ. Na ndio no tũkinyĩte hau ha na nĩ ũkĩũra gwathire nyama ciake na ona ciitĩrĩirio maĩ harĩ habari harĩ habari no hanyita rĩu na Elijah nake arĩ wiki na arĩa marĩ na anabii 450 makĩhoya gwĩtuka na mwaki ndwakane. Gwake akiuga ihũria maĩ na ihũria maĩ mwaki wakanire rori mwakanirio nĩ Ngai oro rĩmwe na nyama ikĩhĩa maĩ makĩniara. Uguo noguo kũrĩ handũ hatutire tũkĩgucaniria tugage anga Jubilee kĩ mũndũ ũrĩa ũrauga ũkwenda gũthiĩ kũrĩa arathiĩ rĩu nĩ athiĩ ũrĩa ũĩ Jubilee yama nĩ ya Uhuru na nĩyo ndĩ Secretary General. Ũhoro nĩ ũkinye hau arĩa angĩ mareciria na kũrĩa magũthiĩ rĩ rĩu kahinda nĩ gakinyuka mũndũ athiĩ kũrĩa kwenda hatirĩ gũthaithwo rĩngĩ. Nĩkĩ ndaigua wacenjia stance tondũ mbere ũguo tigũraragia mweciria gũkinyĩte handũ mũraikia moko kana ti gũikia moko nĩ gũtinda ndũngĩtinda handũ hamwe mũtinda mũgianaga na nĩwamenya ũngĩnyita gakũrũ ũngĩthiĩ na kondoro-inĩ no nginya ũrĩgĩa ndoro. Koguo nĩ harĩ na bata wa gũtua itua andũ matue itua na nĩtũrekire ũguo nĩguo menye harĩa tũrauga. Nĩtũrekire ũguo kiumia kĩrathirire kũrĩa Nairobi University nĩ kũrarĩ na nyamũ ĩretagwo political CMD PDF dialogue forum political dialogue forum na tũrauga atĩ andũ matindaga makiuga nĩ marĩ na andũ nĩ maheo kahe magaikare harĩa one na andũ maroka makorota kana nĩko kawacariti hau tũtirathiĩ ithuĩ twĩ kwa Uhuru. Koguo rĩu ona mũndũ ona tũrĩ o magoti-inĩ tondũ macira makĩrĩ o kuo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ nĩmaronanirie na njĩra ĩgwete no kaigua andũ makĩanĩrĩra mũno na kanua kanene na kuonania mang'ũrĩ manene mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũkenetio nĩ andũ acio matuĩkire akwendagia makĩria rũrĩrĩ tondũ Jubilee hinya wayo mũingĩ ũkoragwo umĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa andũ a kĩrĩma na nĩkĩo kuona maũndũ maingĩ ũkona atĩ nĩ tũgũkorererwo nĩ maũndũ o tũkĩhanyana kana tũkĩharana nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini kana wendi na ũkuri wa andũ marĩ ho tondũ andũ acio makoretwo matongoretio nĩ arĩa makoretwo marĩ hau andũ acio arĩa kuma rũgongo rwa Mount Kenya mũtumia wa Mũrang'a na mwanake kuma na kũrĩa Kieni nĩ arĩa magunĩkire na njĩra ĩrĩa nene na magacoka makonania kũnyarara kũnene mũno kũnyarara mũnene wa witũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta amakũrĩtie ũteti-inĩ magacoka magoka magathugumĩra wĩra ũcio wothe na gwĩtinda tũkĩhana ta magĩcindana nake atĩ wĩtage party leader atĩ nĩ wakinya gĩkĩro kĩa Uhuru nĩ kwaga gĩtĩo na nĩ gũtera rũrĩrĩ mweke na andũ arĩa ona ũteti wao kũrĩa ũngĩkorwo mũndũ ta ũcio angĩcoka gwĩcirĩria atĩ no atongorie rũgongo rũrĩa aumĩte
andå arä a mangä mwä hoka na å ndå ta å cio no makorwo mahä tä tie må no. Okay. Tå gä kinya 2027 nä må gå korwo mwä kä rä te Jubilee hinya kana hihi tå rathiä na mbere korwo ti gwä kä ra tå mä kä rä te hinya å ndå ta å cio ronire Nairobi kå kwa CMD ndå ngä rawonire no andå rä u nä mahotete gå tuithania na nä tå gä thiä te na mbere na kå menya atä ona ndä rarä Murang'a må thenya wa ira kå rä a gwä tagwo Makenji kå ndå ndä rendetwo o mwaki wa Makenji nä athuri mararä makä ria ma athuri 300 matongoretio nä må thuri å gwä two Mburu wa Gacoki na kä rä a kä rangenirie nä atä wathikä rä ria andå nä matuä te matua nä moä kå rä a andå arä a maramatera mahinda na ona ringä å ndå å ngä ndä ronire o andå makirä te andå nä marä kä tie gå tua atä ona ithuä no nginya twä bange ta andå a kä rä ma nä guo tå tikaheie gå korererwo tondå tå raugaga kå u atä rä rä tå rä akore na twakorwo twä njaga tå rä akore na tå rä njaga na tå rä akore tå rä njaga na nä kä o tå tangenda gå tuä ka nä tå gå korwo rä ngä tå rä njaga tå tathondekete kä ama kä a Jubilee tå korwo tå rä njaga ona tå toä tå raria na mwario hana atä a tondå hau wagweta 2027 waikia maitho na nä njuä no å rä å ria kä å ria kä waikia maitho rä må ndå å gwä two Ruto no agakorwo arå te na kä ama kä rä a agakorwo athondekete kä ngä tondå ti gä kä kä a unda Raila wa må thikä rä ria athiä te na agacoka tondå ndä ramuona må ndå rathiä agä cokaga wathikä ria mĩario yake na ningä no ĩgakuga ũguo niĩ nĩ njĩtĩkĩtie rĩtwa rĩake nĩ rĩgakorwo ballot-inĩ ya 2027 andũ acio tondũ nĩ mebangĩte ũguo rĩ na nĩ tũronire ũndũ ũtarĩ warekwo ũhithũke thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ na Ngai arutaga wĩra na njĩra nene gĩthurano kĩa 2022 kĩratũmire tuone ũndũ ũmwe atĩ ndũngĩathana gũkũ bũrũri-inĩ ũigĩte mũgĩkũyũ na hau kana mũndũ wa kĩrĩma na hau na tondũ nĩ tũramenyire hitho ĩyo rĩ nĩ atĩ twagire gũkorwo tũgĩka nĩguo 2027 o ũrĩa ũkenda gũthondeka thirikari agĩkorwo ithuĩ tũtikwenda gũthondeka na ndikuona kĩgiria gĩa tũthondeke thirikari rĩ tũkorwo twĩ na itemi thirikari o ĩrĩa yothe ĩgacoka gũthondekwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩ mbere itũ na nĩkĩo tũngĩenda gũkiuga mũndũ wa kwenda bar athiĩ kuo atigane na ithuĩ rĩu twĩbange tondũ tũtikwenda gwekora rĩngĩ tũkĩhenie tũrĩa tũrahenirio mwaka ũcio wa 2022 thutha-inĩ nĩ ngũria to wagweta ũrarĩ Murang'a na Murang'a ndaiguĩte kwĩna tũndũ twa andũ arĩa merĩga kũnyitwo nĩ mũrena cira ũcio ngwĩciria nĩ ngũria baadaye no ta Kenyambe Julia mũrĩ o thĩinĩ wa Azimio tũrĩ o thĩinĩ wa Azimio na Azimio tũtikuma tondũ Azimio ĩrĩ na wĩra ũrĩa ĩraruta kahinda gaka wa kugĩrĩria na gũkararia thirikari no wone tũkirĩte kahinda no ĩrakararia no wone tũkirĩte kahinda ga kiumia kĩmwe kana igĩrĩ tondũ nĩ tũrakorereirwo nĩ kĩũndũ Raila ataratwĩrĩte gĩa kuga nĩ akwenda kumagara athiĩ bũrũri wa gũthiĩ gũtongoria Africa no ithuĩ tũgũtigwo nĩ kahinda twĩna challenge ya kũ make sure atĩ KK matinakirĩrwo kana UDA tondũ maga kugĩrĩrio kiumia kĩmwe gĩa kwaga kũmaugĩrĩria no ũkuona mekĩte kĩũndũ gĩtahana koguo Azimio ĩna wĩra mũnene mũno wayo wa kũruta onakorwo nĩ wĩra ũhana ta wa gwĩtũma tondũ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo akiuga ona ti ta arĩa makoragwo makĩrĩhwo nĩ thirikari nĩ wĩra wa gwĩtũma kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ na nĩkĩo tũkuga ona tũkĩbanga ta Jubilee kana ta kĩama iria ingĩ ona tũkĩbanga tũrĩa Mount Kenya ona ODM ĩkĩbangaga ona Kalonzo akiuga nĩ ambĩrĩria gũcaria gĩtĩ kĩa president wĩra wa opposition ũrĩa moko-inĩ ma Azimio ndauga rĩngĩ nĩ wĩra wa gwĩtũma no nĩ wĩra ũtangĩrekererio tondũ nayo nĩ tuonete atĩ tarĩu kwĩna Finance Act ĩgũkorwo ĩgĩũka kahinda o gothe na ĩroka na magoti maritũ mũno mũraugaga marĩa mararĩho kũrĩ magoti mokĩte maretwa circulation tax ogo wĩna ngari kana wamĩigĩrĩire mahiga igũrũ kana nĩyo kĩaga kĩa ngũkũ bata nĩ ĩkorwo number plate ĩyo thomaga rĩtwa rĩaku no rĩrĩhagĩra igoti nĩ kũrĩ na igathĩrĩria rĩa igoti rĩretwo minimum tax nĩ kuga mũndũ wothe wakĩria mĩaka 18 arĩhe igoti na gũtiramakania kana nĩ mwandĩke kana ti mwandĩke bata nĩ atĩ arĩ muoyo na mĩaka yake nĩ 18 na ena kĩbandĩ koguo nĩ kũrĩha igoti rĩa gũkorwo wĩ muoyo agũkorwo wĩ muoyo thĩinĩ wa Kenya na wakorwo wĩ mũthuri wĩ twana tũingĩ ũmenye noguo ũkĩrĩha igoti rĩngĩ nĩ hakinyire kahinda ga andũ kũmenya thogora wa gũciara rĩu nĩ hĩndĩ ũkũwona biũ bũrũri wa Kenya ũhana ta
nita kwa wainga indu wa kwihindi kwa inago da hunyukite githie kwa wainga nita twagire moko-ini ma wainga tondu maundu mara turaigua ni maundu mari na magigi na maundu macio mothe no nginya maugiririo niguo matigaoke kuhinyiriria andu no ndaigua mohoro-ini mwagweta Kajiado andu magikaya iguru ria basari agikoro Kajiado ni marakaya na uria uingi wao ungiuringithania na andu uingi wa andu akirima ri gwitu kuhana atia githi ciana itiri micii maundu macio mothe no nginya tukorwo tukimaria na nikio ona kuri na maundu ma kwenda kwaririo thiini wa Azimio ni wega ukorwo kuo na ithuĩ tigwe tukuma no ngaigua kwina ngucanio cikoretwo cieho thiini wa Azimio no to confirm kana nima tondu no wagweta ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga ona githie maundu maya ma yu titamuo yanga muiguire maundu maya mohoro-ini twamaiguite mohoro-ini na ngatheti ta muhuhu na ni aragire na gitumi gia gututariria kiria kiagiritie tukorwo tuikarite thi na arauga ni kuhitwo ni mahinda ni ahitirwo ni mahinda tondu ndeirite maundu maguthii na ihenya uguo na agakiuga ati gwati wa undu wote ti ungigweterwo karima kamwe umagira turima tuothe koguo ni augire hau ona na ithuĩ twamwirire ni atuhiteirie kana ndekigutuhitiria makiria ni gukiuga ati mutaratara mwega ni guikara thi na andu aria muturaga na ndundu niguo mere maundu maria marathii na mbere no tweherete hau ni kuga ati riu uhoro ucio kiriho na ni wikaine bururi wothe ona thiini wa continent ya Africa na no arathii na mbere na ita kuga ati we ni akinyukia na hau aumagara ta muthuri mwene mucii ni amba guthii na hau na no nginya kuge na ngucanio ona mbere ya tuke Azimio ni rona ngucanio thiini wa kiama giake kia ODM ni waciambiria guciona ku ngucanio icio ni igukorwo kuo thiini wa Azimio ni ukuona ati andu ni magukienda guikaikania no ucio wina kiande kiraihu gukira uria ungi na ni johoro ucio no guceto thutha kahinda gatari karaihu andu marikia kwaraniria kana andu marikia gukionera kwagire guthie to hindi ciothe andu monaga undu na njira imwe no muone muri aingi uria ungi umwe atatu mone muri tofauti hari rugamirwo noguo hari thie ningi wa gatatu ni ati hakiri no horo wa kuga ati twina ciama thiini wa Azimio na ni twina horo wa kwiyaka na ni nyenda kwanira muno makiria ni tondu wa kiama kia Wiper aria mathikagiriria Wiper maigwe ati kiama kia Wiper nikio namba 3 namba 1 ni ODM namba 2 ni Jubilee namba 3 ni Wiper na ni tondu kwi hindi mana korwo munene wao Kalonzo ni akiri no teti ukirite utukirite ithuĩ twikuo ni tondu uguo ni tumuheaga gitio gia gukorwo ari vice president no ti kuga ati kiama kia Wiper kina hinya gutukira no ni kuga ati we mwenyewe hau teti ari gikiro kingi kia iguru gukira aria turi na no wega guthii na mbere na kuricognize uguo niguo maundu macio makahota guthii mathiite me hamwe tareke nguri mwe to hindi no mwacemania nigetha mugitaririo maundu maya ma yu na Raila Odinga iga ni mahinda acoko iga nginya Uganda hindi no turamonia na president ati ona matiavagite macemanire kuguo coincidentally inyo nemuretikirie explanation hiyo uria ataririe ni ati we athiete kwa Namibia na ari Namibia mathiko ari Namibia akihura thimu kwi Museveni na ni athiaga ni moene ma gucemania na ake Museveni aicoka akihurira Ruto akimwita na Ruto agithie kuo uri gukirwo ugu na ni uthire kanitha kuhunjirio mundu ainukaga honokete kana atahonokete kuringana kihunjio kiu no ni uthikiririe kihunjio na warikia koguo uguo niguo twaiguire riu ni mundu ahonoke kana ake kuhonoka ni kuga atiriri wega riu ni kumanagia na hau ni guthie na mbere haha waiga ni munaruta wira wa kungethera thirikari mutongoria wanyu wa muungano ni muramutaraho mundu gwitwo mutongoria itu wa muungano etagwo Raila kwa kahinda gaka ni muramutara haha gutirika ni arenda guthie athie agatuike mutongoria thiini wa Africa na kiria kirari kiega thiini wa Azimio na kiria ikoragwo gikiega thiini wa Azimio ni ati tutire hindi twakorwo ati ni mundu umwe waragia no ni hakoragwo na ndundu na mutongoria wayo koguo Raila no arauga no gukorwo ho na ni arauga ni mathaa meri kuthie Addis Ababa na gucoka na gutire hindi turi korwo tutakumwariria no tutingitinda tukirora iyo waigwa kaundu kahanyuka kuri Raila kana kwi mutongoria twina uigiririku na no hoti wa gutindika ndeto iyo
ona atariho ningi ikinya riu mweke ucio ugiaga ho niguo ngime yake makinya hau koguo ni njuyo uria ndauga ni njui Raila ni agakorwo ballot-ini ya 2027 koguo ni tagathina hau andu makorwo makimenya uguo ni agakorwo ballot-ini ya 2027 na undu ucio ni uratuhe mweke munene muno wa gukorwo wa mbere wibange uria ugakorwo hana 2027 ningi ugie na mweke wa gukorwo ati ni uraria maundu maria makiagire gukorwo makiario tutire thirikari-ini uguo natire na nganja koguo andu aria mangiaria uhoro wa guteithia athikiri a Kenya na njira ya kuga ni twiri mung'ethaniro-ini ni ithu turi thiini wa Jubilee Wiper mundu rega ati nyoka ngemeria kiura nginya kiria kiuma nda kiura ni kia nyoka ni hakoragwo kora gakoragwo mbembe-ini ndigakorwo kana ta kari gatune getha kengere kau wageta kengere ndukanahitie umerie kengere ona kangemerio ni ng'ombe ĩyo ni ikuaga riu ino nyoka irameririe nginya kengere na ni ukuona igikua kugo mutimere no reke ndeu gatiriri aikonere chiri irameririe kiura irameririe nginya kengere na ni ka kurehe thina ti ciure iria anameria hau mbere-ini na ni ukuona uguo na ria turari gutwara Nandiko report ni aramenya na onake mwene wa muno wa maitho ni aramenya gutiri andu akunjite ta kirangi nikio kiari kiambaki ni aronire ona wa muno wa maitho mena murunawe Gachagua kana Rigiji ni ukuona ni marona matiri andu makunjite ta murangi no marageria gwiciria aya tugukunja atia ngimuthikiriria kabere mheshimiwa Ndaigwa hindi ciothe mukiuga serikali bandia ni mucenjetie muonere wa maundu kuma hindi iyo ni wega kugweta hau ati ndaigure ni njikarite hau thi ndaigure Kalonzo akiuga iundu ciahanaga iundu to ndaigure akiuga riu kumanagia na riu ati Raila ni aritaga Ruto president no haria twari capital hill Raila augire mheshimiwa William Ruto hatiri horo wa gucenjia tondu kiria kiari gicenjio undu ucio niki fungua sava fungua sava koguo tu hau hatiri handu ni Kalonzo nikio raigwa gikwira karugendo gaka ni gaguthiika no nginya ukorwo ngimenya no murathie nake no agukua mondo no ngirekia mondo atige coke mumicokere ndiraigwa ifane mheshimiwa ati mwe muungano umwe mutongoria wa muungano ni tarakora na thirikari na mundu ungi ono ta Kalonzo ura tungiuga hihi onake to mundu munini thiini wa muungano onake ni tarakora thirikari yet amwe nao andu abata significant thiini wa muungano matirakora na thirikari murugamo wa Azimio ni uyu thirikari iria twinayo ni ya majambazi tondu tutire twagia na umireru na gutiri undu rwekwa wa gukuga ati kura ni mahotete na nikio kiratumire tugie na reforms iria cire gukorwo iri thiini wa ABC na nginya watho ugaandikithio government printers wa kugia na IEBC niguo tumithondeke upya na ningi hari grupu ingi itarario horo wayo twaiguithanirie ati niguo kugia na andu metagwo forensic experts ni tukugia na audit ya maundu maria mathire na mbere na maria mathiete na mbere na tukauga atiriri ona mwenda kuhingura servers ya 2013 na 2017 na 2022 ni ihingurwo kamiti iyo ni thondeke ona ndauma haha undu ria ndathie ni uhoro wa kamiti iyo umuthi niguo andu aria turaiga turekira mwena witu mari atatu na mwena uria wa KK mari atatu mathondeke kamiti ya kwambiriria gwika audit niguo server imenyeke uria ciaugire koguo ni kuga atiriri ucio wari undu umwe wa maria tuga tukwenda mariririo no ri metha iguru na nikio hari bata wa andu amwe ni kuigua andu amwe gatagati gaitu makihanyuka no hi ni kuhanyuka wa gwiciria ati no uthie 2027 utarikitie maundu maya na no wega na no tuguthie na kumaniriria gutiri undu wathie gwika 2027 ugukorwo ri mugeni wa kurikia maundu maya undu wina bata muno wa ABC kuma audit uthondeka ABC na ningi ona kumenya secretariat ya ABC ihana atia uici wa kura thiini wa Kenya wekirwo
nĩ nginya karani ka ABC. Yes, to machine hiki. Tukirikia ndeto negetha tuthie maundu megie na ndiko haroneka hena handshake gatagati ka mutongoria wa muungano wanyu na thirikari. Kuoneka no guona ithuĩ rĩrĩa tũrarĩ twamuonire Uganda nĩ twendaga twĩre kana mathiĩte ngeithi kana mathiĩte kũrĩithia ng'ombe. Na nĩ wega andũ tũkorwo tũkĩmenyerera harĩa andũ marandĩkire arĩa mandĩkaga mitandao. Ndionire mandĩkĩte atĩ mona ng'ombe harĩa mona hararĩ mũndũ wĩtwo Museveni na mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Raila na Ruto othe marĩ na thanju na ng'ombe ciĩ na hau thutha cioete hĩa igũrũ hĩa nene mũno na andũ makauga atĩ na nĩho naniĩ ndingiuga na ithuĩ tũmenyere tũtikahaia gũkorwo na ithuĩ twarĩ ng'ombe icio ciarĩ na hau thutha ithuĩ andũ a Mount Kenya na nĩkĩo ndĩrauga hena bata wa kwĩbanga tondũ no tũrorwo ta ng'ombe icio. Rĩrĩa kũratuĩkire ripoti ya Nandĩko nĩ yahĩtũkio nĩ mbunge rĩu nĩ ũkenengerwo andũ arĩa matũtũmĩte tũkaikare thĩ na nĩwe Raila na Ruto rĩ. Mũbango warĩ ripoti ĩyo ĩthiĩ nenganĩrwo State House marĩ hamwe. Na Raila nĩ augire na ihenya niĩ ndirĩ wa State House na tũtingĩthiĩ kũnengerwo State House. Angĩkorwo nĩ mũrenda gũtũnengera document ĩyo mũndehere harĩa ngoragwo na mũmũtwarĩre harĩa akoragwo. Maumĩrĩra ma ndeto ĩno no mũtũnyitanĩrĩte no ti kũhana ta tũkoragwo tũrĩ a mũciĩ ũmwe. Kaũndũ kau karatũmwo na ithuĩ tuone mũtirona kana handshake hĩndĩ ĩrĩa nginya kaũndũ kau karatũmire tuone andũ mamũkonie mambirie kũheo ta mawĩra. Kaũndũ kau karatũma tuone ngoro ĩrĩ oho andũ ti athiũ tondũ andũ mathiaga na rũgendo andũ mathiaga makĩroranaga na no iguaga mũndũ akĩoria ũrĩ oho no tũrathiĩ mũkĩamba koguo tũrĩ o hamwe na ndigwĩciria harĩ na handshake. Ũhoro wa AU naguo nĩ ũkuona ũrĩa ũraumĩrire. Ndona hena handshake mweci. Ndũnauma ta hanini ndũnauma na bũrũri wa Kenya ũraumire na kuma Nigeria ũguo na mũndũ ũrĩa ũraendorse Raila ona nĩ Museveni nĩ ũracoka kwarĩria Ruto nĩguo aingĩre raini-inĩ. Andũ arĩa mena wĩra mũnene haha ona nĩ nginya mũnene wa kĩama gitũ na former president Muigai wa Kenyatta gũtindĩka agenda ya Raila. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩngĩtuĩka nĩ gũthurwo ya Kenya ya gũthiĩ kũgeria gwĩka etagwo atĩa shuttle diplomacy nĩ tũrerie Raila ehoke mũno andũ ake angĩkorwo thirikari nĩ kwenda kũmũteithia andũ ake mekĩrwo kamĩtĩ-inĩ ĩyo mateithio gũthiĩ nĩ thirikari no ndakehoke mũndũ ũngĩ atarĩ ho tondũ nĩ agũthakĩrwo karata. Hatiagĩte gũkorwo hena wendo wa gũkorwo na handshake na andũ arĩa makoretwo mena bata mũno wa ũndũ ũcio wĩkĩke nĩ njũĩ nĩ mwena ũrĩa itagũtinda ngĩgweta na wendo ũcio ũrĩ oho nĩ ũgũkĩona andũ mena wendo mũnene ũcio tondũ ta kuga ripoti ĩtwarwo State House na ũkabangwo gwetererwo na Ruto agakorwo nĩ kwetereire nĩ gũkĩona hena andũ mena wendo wa kuonania mbica atĩ andũ me hamwe. Koguo roiga nĩ wendi no ũndũ ũcio ndwĩkĩkĩte no wendi ũcio ũrĩho. Tũrĩ tũkĩhana riboti ya Nandĩko na kĩũria ngũrĩtio no ũtanakinya andũ aingĩ nĩ mandĩkaga nenda-inĩ atĩ hĩndĩ ĩno mũratwara riboti ya Nandĩko ndwarĩ mũkenu. Kĩũĩ we nĩwe ũngĩtwĩra kana atĩ wonekaga wĩna mawazo. Ndiũĩ nĩkĩ gĩtũma mũtuĩke no niĩ mũrorete no ũkiuga atĩ mawazo meho reke kuga ngwĩrĩra kũrĩ. Nandĩko report ririkana rũgendo rũrũ ti hĩndĩ rwambĩrĩirie 2017 tũgĩthondeka nyamũ ya BBI document yetagwo BBI document yakuĩte maũndũ maingĩ mũno na makĩria kĩhonia kana ũteithio mũnene mũno wa rũgongo rwitũ rwa Mount Kenya ũrĩa ũtũraga ũcarĩragĩrio njĩra ya gwĩkĩrwo watho-inĩ kuma 1963 na Uhuru manyitanĩte na Raila ũndũ ũcio nĩ wagĩire ho. No Ruto na group ciake ciothe cia UDA makĩruta wĩra wa gũcambia BBI makiuga nĩ Raila ũracarĩrio wĩra Uhuru ndarenda kũritaya nĩ hasara nĩ dynasty nginya policy ya one man one vote one shilling ĩrorĩra hau. Rĩu twĩna ciana ciĩ thukuru tina basarĩ ũraigua maraheo 2,000 3,000 na nĩ ũkũigua mũmbunge arũgamĩte mũcemanio mũnene mũno kuga ũrĩa araheana 3,000 tena ũhoro ũcio mũndũ nĩ agire kũigua thoni akĩambĩria kwĩra ũrĩa ũraheanire 3,000 na ũigĩrĩrĩku na wagaraganu o rĩrĩa ũi 3,000 rĩu gũtirĩ mwana ingĩrũgamĩrĩra irĩkie thukuru kũringana na atĩ thirikari ona nĩ ĩrarekirie harĩa ĩranyitagĩrĩra aciari. Koguo tũgĩthiĩ Nandĩko rĩ Nandĩko
ni kenyu kabere nitakuberegechuka kana kwenyura kenyu kanini muno ka uhoro wa BBI no keheretio maundu maria mangituika ni marateithia mundu wa kirima. Koguo ono ukuminengerana tondu nwakiona no muratiruka hanini mwerekeire na kuria mwendaga guthie no ni uramenya ihenya ria murendete guthie na muriki uhoro ucio niriehera no gachoka ukagia na kiha gia kuyuria atiriri andu akirima ni marona uria turathie twikireirwo mihinga mingi tondu ni ukuigwa riu andu manyitite horo wa kuga tukwenda 1 man 1 vote 1 shilling na mageciria kuongerwo mbeca cia CDF ati niho 1 man 1 vote shilling ire kau ni kaundu kanini muno thiini wa budget ni kaundu kanini muno horo wa CDF mbeca iria igayagwo ni thirikari ciukaga kuma thi cia nanja igoka na NGOs igoka na programs nyingi cia thirikari igatuika ati gugutwarwo mwena omwe nikuo 1 man 1 vote 1 shilling yuragira ne ciarite thina uria urona riu kirima gitu gugituika ati andu aitu metagwa revi magetwo mungiki wira witu no kubatithio maritwa matangikuria mwana na uhoro ucio umanite na gukorwo ati ni tuhinyagiririo mugairiirwo wa mbeca ono gakora ati riu tari finance act iria nironire ndeto iria yahitukirio ona aria mari bunge mahitukirie matakumenya ati ukiugaga 1 man 1 vote 1 shilling kwanyu ni kuo wathie gukamwo mbeca iria nyingi agikorwo nginya ikorobia ni atuika ria kuhoro igoti kuo ni kiundu kiritu makiria na nikio hari na chapter twandikite thiini wa BBI etagwo shared prosperity ugithomeo ni ukuona urikiru wa maundu ria tutagire gukorwo mundu ng'ania kihatirio ni urio na hagekirwo formula ya kuga atiriri gutiri hindi mundu umwe Kenya akanyita mbeca ikirite maita matatu mori ongi no nyita watho tocio ati gutiri hindi ungiamukira maita matatu ma mbeca iria ni ndiramukira hindi maundu ta macio no magututeithia no to CDF to ndiona bunge itu moheto meciria no kuga no CDF no basari ni maciaro ma wonje ucio wa watho ucio turiteho koguo ukinyona kuria State House ngithie ni ndirathie tondu tu na ndiko report ikiriho na ni ikinya ni ta nuthu ikinya kwerekera na kuria twendaga guthie no gagicoka ukagia na guoya na kaigua tiguoya kaigua tari na mukenu utari mukenu wamenya ati kiria turatunyirwo ni mundu uyu watuika no mwathie kunengera report na mutego uria aigeire andu aitu agikorwo tutigucokanirira twarie twi hamwe na tuthikiririe atongoria magitwira njira iria ingituma tume thina-ini ucio ria turega kwaria wanjirite report yo mutiramiyukia ni hacenjetie ona riu no mutiramiyukia ni ati report yo tutiramiyukia na tondu guti no ndu munene ratuteithia no hari orakiuga ikinya riri haha gia gakinya kerekeirio mwena uria mwendaga guthie kogo mweshimwa uratwarite report utetikitie na ndio ni ati nguga tondu riri uri nyumba mwana ona angikorwo ni aukararagia na tura aukararagia ri angihe andu ngi akumutwara thibitari tondu no wakuna ni aregire gukuigua report ino ri no kaundu kanini tondu turaria kaundu kanini muno ungithoma BBI na itwatorire BBI no muthome report ino BBI tugaga atia tugaga ngone tohoro wa constituencies tukauga constituencies tutikwenda constituency onemwe ikora ni tukwenda guciongerera na ciongererwo nyingi makiria kirima-ini report ino ikauga atiriri uhoro wa boundaries ri nongererwo kahinda ga kwaria IBC ri ni tukwenda tucenjie constitution tuyongere kahinda ga kwaria ndunakinya kuria wathiaga no hakigia kamurango kanini ya ukiuga hitu gikiariria IBC round ino engiri tukota kutabarukia maundu ma rugongo rwitu nikugu no haria urathi no ni ha ukiendwo ugi munene muno tondu gwa ukorwo ho no ayo ukorwo ho na kwa ukorwo kuri undu no no wega rimwe gukorwo ho kakeigwo na kiria kierwo kingi niguo tumenye tari ndo igwire turahitukiria ati matho macio ria turamandikire ona mari no huthu muno matigathi gwacenjerio bunge guthuka kuria turi
Okay. Kugo hari ona bata wa gukorwo ho ona korwo ti ati hari no teithio munene uri gukorwo gioka rugongo rwitu nigetha kugie na kaundu gaka ka mbiario ni ngurika mirurungano ya yekitwo actually tukuririkana muno ni undu wa thaburia ona ndeciragia ona thaici no kwenga ngari ni ndi ndamiruta tondu ona ni hindi guthukite ukira mbere mugitwira garama ya muturire ona nderi ruto State House thaburia iri ho tondu gutiri garama ya muturire muhutitie na agicokera turi okuga kiuga garama ya muturire ni wo gutindikana nayo wira witu ni gukiuga Kenya ingi ni maiguaga kai mwa matinganiria kana kamutamerire matondu meri tu gutiri undu ungi turatindikana garama ya muturire rivoti ni oima ina maundu ma senate anga mongerero ihinda rio tungatanga miaka 7 ni guthondekwo giti gia prime minister ni guthondekwo giti gia ki maundu macio mothe gwacoka kuonekana ni mwaiyukia rivoti iyo ona muramitwara State House mugira ati ya Kenya mutie matiganeirie to ona kindu kingi kiri ho ni ati turagire gukorwo rivoti iyo ni agire gukorwo nginya na yongereire kahinda ka president term limit ikeheria ya miaka 10 tukahingura ukahana mutungi mukunure mundu aikare nginya ria Ngai akamweheria maundu ta macio kukuryo maundu magirireirio maingire ho no ni kuga atiriri na itwaugire handu haha hari na uritu iho munene muno garama ya muturire ndina hutio ona ni hindi kuhitanite makiria ni kwehu no ta mutongoria ugacogo wakiuga atiriri naho bururi uyu twina mundu mwaganu wokire akenina ABC wira uria warutitwo hau mbere wakuga turikoragwo na commissioners thiini wa ABC undu gutagatuika ati ni kwagia ati IBC ni ehererwo ni commissioners othe ororimwe aroka na tindeka aria mariho ana mehere turi guthie mwaka riu twerekeire wa keri tutai na IBC twina icigo nyingi cia bunge na cia county cia ward itari na atongoria na tondu gutie na IBC mundu anginyitwo itungituika turia turatindikite tutuike ni tweheria thirikari iyo iri hori tutari na IBC no tuikire ugwatini munene muno na uri kiharo na cira na mundu racira nake na ugi wake ni urawona uri utarie mundu ni enda kwimenyerera muno no tuite tukionoria na nikio raigua ona ndagika eno kiria turaria muno horo wakio ni horo wa IBC IBC ngirikia kugia ho ni wahingurira ni wekira hinya maundu maria mangi ungienda gwika kana gutindika ndeto ya thogora muturire kana atia ni wagia na kumenya atiri nduna haragania bururi tuhane chumari uria wagite makoretwo magicaria bururi wao miaka 40 riu risk teo na ndungi mienda ucio no wabere wakeri ni wega muno kumenya ugicira na mundu tari muge andu aria maroragirwo ria turai na mirurungano maroragirwo andu 98 na magiragwo nginya nyumba thiini undu ucio naguo ti uhoro ungienda gutuika ati ni undu utari muhuthu hari mutongoria ta ni ngukwira ogo gwikiru donie kiarituhira Raila ni mathiko mandu acio ni wari uhoro muritu muno tondu gutiri no ndu urahota kwira family no ni moragiirwo andu ni thirikari irorechiragia kana andu aria mari thirikari ni urechiragia matingihuthira matharaita maria mari namo na njira iria mamahuthirire gutiri hindi mundu etikiritio guthie na life bullets guthie kuraga andu no uhuthire mai na no uhuthire maundu maria mangi ma kweheria andu magika demonstration no ndungi mahura rithathi ni twahurirwo rithathi na ciana ikiuragwo maundu macio ti mahuthu mukitindikana maundu macio na ningi niho hari na bata ukiuga atiriri na riu tondu nae no wona mu Kenya ati mundu muru no aregere gitiini ari muru ri rucio gikia kura menya muno gwiciria to gwikia kura kuga ni ngani ureheria ikia kura ukimenya no urekera gitiini haya tukirikia detwe no mwisho na ni uranyita ningi ni ngwirite ori ingi na ni ngwetire uyu uhoro wiro wothe ni mwitumo ni gwituma uhoro wa wikira thaburi umenya ni gwituma guti mundu koragwa gutumite ni uraigua tha ni undu wa uria bururi uikaire andu aria magire uko makiruta wira ucio ni ambunge aria thure mena muchara no riu ukaigua tha ukambiria nginya kwendia tugombe twaku nayo uthi ukahura ure thaburia kuguo ndeto icio andu manyite wega
mamenyo gwati uria turi ta bururi nigetha riboti ino kinyanire ni he handu muingi wina itemi tondu ndaiguite public participation azimio anga ndirenda tikwegera tutarenda public participation ni twagire nayo Bomas na tugiikara na andu magiuka na makiaria maundu mao hari ugwati ugukorwo ho mungerekereria andu tarehoka mweka wa guthie kuhingurania document na mekire maundu mangi no iguo kienda kuongerera no nake ucio utenda nginya guikara thi akuongerera maundu uhauke koguo ni hagire gukorwo na limit na hindi ciothe tondu ni kaundu twaneka riria ciama cia kana ming'ethaniro iria uteti yauga ni tugiikare thi twaranirie hindi yo maikarite thi makaraniria na makaiguithaniria kiria maiguithaniria gitithia kukunurwo ringi tondu ikoragwo iri give and take, is a negotiated document ndikoragwo igikenia andu othe kana andu amiena eri guti mundu ukoragwo kanete akauga ni ndaiganira no no akiuga at least ni twakinya kinyukia hena timeline cia gwikirira ka muhotani gigwibangwo muigwo gwo kahora mumanejo nginya watho ri kurikia ni tureciria wikinya mweri wa mugwanja mbeto yothe ni aire ukorwo rikite tondu mawatho mothe ni mandike na watho ri ungiikara wikahinga wikarikia kahinda kaguo ni constitution amendment naguo ucio naguo ndireciria twagire gukinya mweri wa kanana mawatho macio manandiko matarikitie guhitukio haya uririkane vegi ya absa ni rathie na mbere na gukunyitirira na muno makiria kiroto giaku kioneki giaku we muhuri wa biashara ndiki urenda gwika uririkane kaundu ka urenda gwika ne kabati goko gakiguthwo njeki nigetha gaicoke utuikane gakinyanira thie na kiroto giaku kuria kwa absa aya neo akinyaniria airoto thaa icio guo ni thaa ithatu igatigaria ndagika kenda mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩtĩra intake nene ya 11th March mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretariat, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, driving na igenyi. Kwiyandikithia thĩinĩ wa intake itũ ya 11th March. Tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. March intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Aya, reke tutanacokereria mĩario ngũririkania thirikari ya Murang'a nĩ ĩramenyithia ũria biashara arĩa mena mathirĩ ma single business permit arĩa angĩ mena mathirĩ ma tĩri kana hihi mathirĩ mabatiĩ gũkorwo ma license ma lika andũ acio othe nĩ mahetwo waiver ya mathirĩ mao no nginya ũkĩrĩhe mbere ya mweri 31 mweri ũyũ wa gatatũ nĩgetha ndũgagĩcoke gwĩkora hatĩka-inĩ ya gũthitangwo. Magoti maya nĩ ma bata tondũ nĩ mateithagia kaunti gwĩka maũndũ maingĩ. Ciana 42,000 nĩ iraheo ũcũrũ, kwĩna minimum guaranteed return, kwĩna subsidy kũrĩ arĩmi a maembe na iria, nĩ kũrĩ na mũtaratara wa Murang'a Youth Service kũrĩ ayuthi 2,000 hamwe na aciari ao 2,000 gũthondeka werũ irathi cia nathari 350 na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũrĩha kaunti ya Murang'a nĩ raithi tondu kwina automation urariha uri o gwaku mucii. Oho thirikari ya Murang'a nĩ ĩrokeria kĩganda kĩa iria kĩa Murang'a kĩrĩa gĩgũcoka kĩnengerwo arĩmi. Rĩu kwĩna yogurt ya county ĩrĩa ĩretwo County Fresh na ĩhakuhĩ na nduka ĩyo ya hanyu, na ũngĩenda kũmĩendia nduka-inĩ yaku ũkũhũra namba ya 0791 031654. Mheshimiwa, tucokererie Limuru 3. Yes, ndĩraigua mweri wena nĩ mwĩtanĩte mũcemanio tatũtarĩrie ũhoro wa Limuru 3. ndauga rĩngĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ta we rĩu tũrĩ akore na tũrĩ njaga tondũ kahinda gatarĩ cioho nĩ ũkũigua metana maingĩ mũno kuma mĩena ĩtiganĩte. Nĩ ũrĩigua andũ a Meru nĩ marũgama, andũ a Embu nĩ marũgama, andũ a Nyĩrĩ nĩ marũgama, andũ a Kiambu, a Murang'a, Nyandarua, o andũ magĩe na mũrũgamo kana kaũndũ marageria gũtindĩka na tugĩka ũguo nĩ tũgũkorwo tũhingĩtie ũndũ ũrĩa ihoya rĩrĩa inene mũno rĩrĩ meciria-inĩ ma andũ arĩa angĩ, na ihoya rĩu nĩ ũhoro wa gũkorwo tũkiuga atĩ nĩ twatuĩka andũ manyagĩte ta maiya therũ. Na nĩguo tũtigahaie gũkorwo tũikarĩte njaga ĩyo tũrĩ nayo. Na nĩndagweta ũhoro wa ABC, nĩndagweta ũhoro wa one man one vote one shilling, nĩ tũragweta ũhoro wa 2027.
hari na bata wa ithuĩ tũrũgame tũke hamwe twarie mwario ũmwe tuiguithanirie na kũrĩa tũrathiĩ kana ũrĩa tũngĩenda gũthiĩ kana njĩra ĩrĩa na nĩ ahitu na njĩra ĩrĩa tũngĩenda kũrũmĩrĩra tondũ IBC nĩ gũthondekwo na no ĩkorwo ĩtarĩ na mũndũ ũngĩkorwo agĩciria ũhoro wanyu nĩ twagweta haha tũuga atĩrĩrĩ kũringana na maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa 2022 nĩ tuonire gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gũthondeka thirikari ĩtarĩ na rũhonge rwa Mount Kenya thĩinĩ wayo ona arĩa marĩ gĩtĩ-inĩ nĩ tondũ wa kura iria maheirwo nyingĩ kuma kĩrĩma-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na nĩ ũkuona ona rĩu njikaikanio nĩ ĩrĩa ĩrĩkuo ya kũgeria kuona tũkũhota kũrora kũmanage andũ a kĩrĩma atĩa nĩguo kura ici hakuhĩ milioni 8 tumenye itikanaikio handũ hamwe ituĩke nĩ cia tũikia nja wa thirikari kana nĩ cia ruta arĩa angĩ ũguo nĩguo tũrageria gwĩkwo ithuĩ tũrĩ kũrĩkia kũmenya kũhithũkĩrwo nĩ hitho ĩrarĩ nene ya kuma tene tũtarĩ twarekwo tũmenye atĩ twĩna hinya mũnene ũguo gĩũteti-inĩ nĩ ũndũ wa kura citũ-rĩ tũngĩũka tũikare thĩ hamwe tuge tũrĩaragia na njĩra ĩno maya nĩmo tũkwenda nginya thirikari-inĩ rĩrĩa yagĩa kuo thirikari ĩgĩthondekwo rĩngĩ tondũ tikwendwo thirikari na no wega tũtarĩria andũ ũguo hĩndĩ ĩyo hihi twakinya Limuru 3 tũtarĩria andũ thirikari ĩno ya one man guitar ya one man guitar nĩ one man guitar mũndũ ũmwe ahũraga gita na kwaya ta rĩu ĩno nĩ ya Ruto one man guitar nduonaga rũgamaga ngari igũrũ na kwaya ya mbunge igana rĩmwe mamũrũmĩrĩire praise and worship team wĩra wao no kũrũmĩrĩra na iũndũ iria irerwo marathiĩ kũhingũra barabara twahingũrĩte ta ingĩ ĩrakĩte kũhingũrwo nginya gwitũ 2016 no kamona okuo no gwĩtĩkia rwĩmbo maretĩkia ũgwati ta ũcio tũtikaneĩkĩre rĩngĩ na nĩkĩo kuona atĩrĩrĩ na tũkichoke ũndeke huti hanini horo wa Nadiko hanini na BBI nuona Nadiko nĩ yambĩrĩria gũkinyũkia o ũrĩa BBI yaugaga atĩ nĩ tũkwenda gĩtĩ kĩa prime minister deputy prime minister leader of opposition leader na deputy leaders ya opposition itĩ icio ciathondekwo thirikari yathondekwo ihana ũguo-rĩ tũkorwo na president na deputy president prime minister na deputy prime minister acierĩ twĩna itĩ igĩrĩ cia senate na tũkorwo na gĩtĩ kĩa governor na tũkorwo na ministers marauma mbunge-rĩ ithuĩ twambĩrĩria kwaria na twarie twĩ Limuru 3-rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo thirikari ĩthondeketwo tũtarĩ thĩinĩ wayo na tũkamenya kĩenyũ gitũ nĩ kĩrĩkũ tondũ kura citũ no nyingĩ koguo tukambĩria nĩkĩo kĩa rĩciria rĩrokire atĩrĩrĩ na rĩu tondũ nĩ gwakinya Azimio nĩ ambĩria gũthiĩ ũrĩa arathiĩ nĩ tũrona KK korokoro ĩrĩ kuo cia andũ marageria gwĩka andũ mambĩria kwĩbanga gũthiĩ na harĩa mbere-rĩ kaĩ tũtangĩcokanĩrĩra tũikare thĩ tũke twaranĩrie mbere ya kwambĩria kuga ithuĩ na ithuĩ twathiĩ atĩa na nĩkĩo harĩ na rĩciria rĩa gũkorwo atĩ no tũcemanie Limuru 3 mweri 19 mweri wa kana na ũrĩa twĩnaguo rĩu nĩ kwambĩria kũbanga gũthiĩ kuona athuri arĩa manakorwo kuo arĩa moĩ mũndũ nĩ eragwo itoka rĩa mũthuri mũkũrũ ndũkeherie na ningĩ mũndũ nĩ eragwo mũkũrũ gaya ũtuonie mũgaĩre koguo nĩ tũkwenda athuri acio manakorwo kuo moke nĩ tũkwenda andũ arĩa makoretwo kuo na andũ arĩa nini nĩguo ndeto ĩno ĩnyitanĩrwo nĩ andũ anini na andũ akũrũ na ũtongoria ũrĩa ũngĩkorwo kuo no nĩ raiya yũke yarie tondũ nĩ monete ũritũ ũrĩa wĩ kuo na ningĩ rĩu nĩ twathiĩ nĩ ndagweta ũhoro wa constituency o rĩngĩ gwathiĩ kwagayo constituency rĩngĩ tutaikarĩte ta nyũmba ĩmwe twakwo ũrĩa twekirwo nĩ Rigare nĩ tũrona maũndũ marathiĩ nginya thĩinĩ wa jeshi nĩ ndagweta rĩngĩ ũhoro wa finance bill biacara citũ nĩ gũthira irathira nĩcio icio igoti rĩa makadamia nĩ avocado makadamia nĩmo macio nĩ maharaganire kahũa gaitũ ba nĩcio icio nĩ irahingwo na maũndũ marĩa marekwo mothe na gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo wĩcirie wone ũtarĩ thĩinĩ wa woteti-inĩ nĩ ithuĩ acio nĩ twanyitirwo maitũ matuĩka nĩ amũngĩki na mathiĩte kũhoya Ngai na njĩra ĩrĩa metĩkĩtie atĩ nginya wĩtĩkio witũ rĩu mũndũ nĩ ambĩrĩria gũtuĩka ndũngĩthiĩ gwĩka maũndũ maku ona ndũngĩthiĩ kũruta magongona nginya marĩa tũkoragwo na mohiki-inĩ merekeire gũkorwo tũrĩ akore na tũrĩ njaga nĩ twagire gũcemania twĩhumbe nguo na njĩra ya kwĩhumba nguo nĩ gũka hamwe hatarĩ mũnene hatarĩ mũnini hatarĩ kũirana twambĩrĩrie kwaria na rĩciria rĩu twarĩ o irio ro ũguo na twaikarire thĩ tũrĩ ciama 13 cia atongoria arĩa nĩ ciama cia bũrũri no ciĩna atongoria kuma kĩrĩma atongoria acio tũgacemania tũkauga atĩrĩrĩ onakorwo twĩna members nja ya kĩrĩma-rĩ
kirima giki gitikaire wega ukaitwarie ukaitucire adu aria methirikari ni mutiri mundu muciuri kugwata mwaki uti mundu toka kuhoria kana we wa thirikari kana ndu wa thirikari tukwenda andu othe mundu othe uraigwa ri na murigo wa ruriri ni oke hau ona guteithiriria na meciria ona guteithiriria na kindu mundu agikorwo nakio kana ona undu wana korwo ho guti mundu guti kindu tuhingiririe so mheshimiwa nita garuka kanega kwetwa kaido ni deputy president ni akoretwa kiaria ohoro wa andu kunyitana kwaria mugambo omwe so ngaigua woni waku na wake kawathi waringana akoretwa kiaria we akienda ohoro wa kuga andu auda na nona agita MCAs naki ithu turauga andu othe moke neke uguo tutiriera gucokanirio ni thirikari tondu thirikari ino actually negete ona no the former president ni aguthii na mbere na kuruta wira ucio wa kumucaria tondu mundu angenda mundu no ocaragia uri ungi ithu turauga atiriri na ni ngwenda ni ndenda tweherere kaundu kau turauga ni tukwenda gucemania Limuru 3 ria twanacemania Limuru ni tugiaga na direction ria twagomeirwo ni uhoro wa ICC yanageta andu matarataukirwo niki twathire Limuru 3 Limuru 2 na tukigia na direction kiundu kiria gitukomeire kihano kia ICC ndagikeno ona deputy mundu gwituri giji ni ndiramwonire State House na ni ukuona biu ona atari kwaria ni mundu atagenda ukiaria ndeto nyingi ndugirigwo ni mundu mukuje ona tondu radoro kauga ati uthio ndiona kandi mukenu ni mwaire korwa muthuri ucio araikairite kugonekana muikarire ucio no wa mundu ino rugarenda ari na gathina ke ku na tutikwendaga kauma gauke ka atuike gatuthukie ithuothe reke twibange tene aya mathaa maitu ni mathira mheshimiwa katukinyia hau ujia turikona kana tu karigi na ngatho no ndwaga ona hau no twaraniria asante twakeria ginya cia andu acio akuru ona mukongoretio ni kuru kuri na ngari 19 inyititwo Nyeri cia nyitirwo mweri 31 gwatuikire andu acio makuite andu amugiki na andu acio ngari icio ciao cie na roni na maundu macio nimo maratuma twende gucemania tondu no turathigeria kwaraniria nao manane ma imwe ni ndekie ona na gukura ikuri andu ange maranyitirwo andu a Jubilee ni turanyarirwo na twa gukorwo hamwe tukunyarirwo muno no ni kuri andu acio murega maranyitwo makero ni amugiki no ni kuri na mugiki hasa gutire kindu gitagwo mugiki ni ndarutira munene muno ria ndatware bunge hindi ya Kibaki na tugithondeka kamiti na tukihitukia watho na tukiga mundu agitwo mugiki ni honanio mugiki niki na gutire igoti riria hota kuga mundu no wa mugiki kuma mwaka wa 2008 no ni ritwa ria twaheirwo ria gutunyarira ciana cietirwo mugiki riu machuwe nio maretirwo mugiki na marerwo maracemanitie mabangite makibanga guthie kuiya kwene kana gwika kiundu kiuru gutire kindu kinene gukira kiu na iyo ni kindu ya gutuma umenye atiriri turi akore na turi njaga tondu twathie hau turi mawakiri igoti ni kura riroraga ni kura maroragira undu ucio tondu rari wira wa kunyarira andu na kunyamaria andu na nikio gutuma twende gucemania Limuru 3 maundu maya matie gutukorera ringi thank you mheshimiwa na thank you tidia thayo asante maya mohoro ma thaitha tu na ndeka ithatu